Ũkĩmĩoya igũrũ, ũkĩmĩoya igũrũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Igoti kũrũgamia woyani wa makurutu a borithi thutha wa cira kũhandwo igoti-inĩ. We are talking of a national crisis, and this is a matter that is beyond politics. When we have people dying, these people who are dying, they are not aligned to this or the other side, and we should take this matter seriously. Atongoria a Kiambu gũkarania igũrũ rĩa ũheani wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaũntĩ-inĩ ĩyo. Andũ mahingĩirwo nyũmba, tũtirahota kwĩhe irio, tũtihota gũthiĩ wĩra, ta ũrĩa mũĩ Nairobi ndũngĩhota gũthiĩ wĩra magũrũ, titana kũrĩa nja ya kaũntĩ cia na nja, ithuĩ tũrona tũtihota. Na maabitha a ũgima wa mwĩrĩ Nairobi kũiga mĩro yao thĩ nĩ kwaga mĩcara kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Tariki nĩ 2 mweri wa 10 o ta mũtugo tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ gũtũcagũra na gũtwĩhokera mathaa maku tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte makĩhanĩkĩra gũkũ bũrũri na nginya kũngĩ thĩinĩ wa thĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki na nĩ njokereirie na tũrĩ hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Igoti rĩa macira ma wĩra nĩ rĩrũgamĩtie woyani wa makurutu erũ a borithi ũrĩa ũrarĩ wanjĩrĩrie Jumaa ĩno nginya rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ wa gũtetia mũbango ũcio ũgathikĩrĩrio na gũtuithanio. Mũcirithania Helen Wasilwa arutĩte watho ũyũ na akoria arĩa othe mathitangĩtwo makorwo magĩtemania macokio mao ihinda-inĩ rĩa thikũ 7. Cira ũyũ ũgacokio igoti-inĩ tarĩki 21 mweri ũyũ gũthũrima kana mĩena yothe nĩ ĩrũmĩrĩire mwerekera ũrĩa igoti rĩheanĩte. Rũhonge rwa ũrũgamĩrĩri wa borithi na komishoni ya motungata ma borithi nĩ maraiguithanĩirie gũtabania mĩhang'o ĩno manyitanĩire na itanya rĩao rĩrarĩ kũimbaimbia rũhonge rũrũ rwa ũgitĩri na maabitha erũ 10,000 ambao wameweza kuhakikisha tuna mziki wa kutosha. Ni vikundi ambavyo vimeweza kumaliza kupita mbele ya Mheshimiwa Rais, bila kukisahau kile kikundi cha mwisho speciali ambacho kitajiunga na kikundi cha S chini ya Parade Adjutant Bwana Wilfred Mnuve. Gwaride hili Kũngĩ nakuo kũnyitwo mĩgwate kwa Kenya erĩ marĩ bũrũri-inĩ tũrigainie wa Ũganda nĩ kũrurumũrĩte kayũ ka anyiti itemi ngũrani makĩenda thirikari ya Kenya kũingĩrĩra nĩguo arĩa manyitĩtwo mĩgwate marekererio. Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen mwena wake akiuga thirikari nĩ ĩrarũmĩrĩra ndereti ĩno ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Francis Garuya aratarĩria. Kahinda gathiagu kona activist kuma bũrũri wa Kenya mathiĩ Tanzania magaikio ngono. Tuonire Boniface Mwangi na mawakiri angĩ, some of them ni council members thĩinĩ wa kĩama kĩa mawakiri, magaikio thĩinĩ ũndũ wa gũthiĩ gũtetera andũ arĩa mara-oppresswo. Tukona the same thing ĩkĩ happen kũndũ gũgwĩtwo Uganda, tukona the same thing ĩkĩ repeat mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ Africa. Mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Ngaruiya Francis nĩ ũkoretwo ũrehe riboti ĩyo na njĩra ndikĩru mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 3. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũtware kaũntĩ-inĩ ya Kiambu Kũrĩa arũme erĩ arĩa nĩ mũruti wĩra wa na mũmwandĩki nĩ makuĩte thutha wa kũgwa ndemu-inĩ ĩmwe itũra-inĩ rĩa Kamangũ mwena wa Kikuyu. Arũme aya erĩ maratahagia maĩ thiranga-inĩ ma gũitĩrĩria mĩmera mũgũnda-inĩ ũmwe, na rĩrĩa ũmwe wao aratirũkire na kũgwa, nake ũrĩa ũngĩ arageria kũmũthara ĩndĩ onake aragwa, na hau nĩho marakuire. Aikari a itũra rĩa Kamangũ matireire toro metereire athambĩri a kuma kaunti ya Kiambu nĩguo kũmateithia kũruta mĩĩrĩ ya arũme erĩ arĩa maratobokereire magĩtahĩrĩra maĩ thiranga-inĩ ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie mũgũnda wao. Gũtinamenyeka hau hau tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrarĩ hakuhĩ, mararĩ o erĩ magĩtaha maĩ. So utuku niguo kuracokire gukimenyeka hindi maregire kuinuka mucii moka gucario matiri kundu he mucii wea wina macakaya maroneka matiri kuo na gucoka kurorwo guku haha kurakorwo nguo ciao cikiri haha kando marakimenyeka ni makiguite. Riria athuri marokire ta acio maradaifu acio manjiriria kumaruta umwe aradaifu na aramaigua ni warekire clarification ati andu acio eri me guku thiini. Aya eri marambite kwagwo matekumenyeka ni matungitwo ni mutino na riũa rĩkiuma ngo-inĩ nĩguo nguo ciao ikorirwo hũgũrũrũ-inĩ cia thiranga ĩno, na mũthambĩri wa kwĩrutĩra akĩhũra KEDA na kuona mĩĩrĩ yao. Na ũrĩa ũngĩ akĩmũhonokia hatirĩ mũndũ ũrahotire kũhonokia ũngĩ, na ũhoro ũcio ũratuĩka nĩ mũtino na erĩ maratuĩka kũnyua maĩ na nĩũ tũraruta mũthenya wa ũmũthĩ. Komanda wa borithi Kikuyu Joseph Ndege akiuga mĩĩrĩ ya aya erĩ nĩ ĩrutĩtwo na ũthuthuria nĩ wanjĩrĩirie. People have drowned an employee and his employer who are engaged in the activity of watering their plants, and this extent we want to eulogize with the family and ensure them that we are going to investigate and come to the bottom of it, and let's be assured we are moving at a fast stage. MCA wa wodi ĩno ya Nashu Father George Kimani akĩhoya arĩa marahũthĩra maĩ ma thiranga ĩno kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu gũitĩrĩria maĩ mĩmera yao handũ ha gũtahĩrĩra maĩ na ndoo na mĩtũngi, ũndũ ũrĩa ũroneka ũmakũrĩire maitho. Na mostly ũgakora imwe nĩ njirigĩre iria ingĩ ti njirigĩre. Niĩ no hoe mũno andũ arĩa mena ndemu itarĩ njirigĩre cirigirwo tondu kuirigira still ni kukugitira either mundu gukite kwina nduma kana atekwimenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamangũ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njetagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ngio Gĩkunga na riboti yo kuma Kiambu tũgũtware kaunti-inĩ ya Nairobi. Aruti wĩra honge-inĩ itiganĩte cia ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ magĩtetia kwaga kũrĩhwo mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Magĩtuĩkania barabara cia Nairobi makuĩte ibandĩko makĩonania kĩgirĩko kĩao, maugĩte gũtirĩ ona ndururu ĩingĩrĩte mĩhuko yao, na thutha wao kũgeria kwaranĩria na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja gũtirĩ umithio monete gũkinya rĩu, Toria Maina wa Kihara aratarĩria. Magĩtuĩkania barabara itiganĩte gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ maugĩte matikũmĩrĩria rĩngĩ kuona marorete mweri wa kana matarĩ maramũkĩra mũcara wao, ona thengia wa thogora wa mũtũrĩre gũthiĩ na mbere na kwambatĩra. These other unions, they have their pending CBAs which need to be signed. Nothing is happening with the county. We sit, we negotiate, but nothing happens. So as we speak, as at today, the 10th of October. So tunasema tunadai 4 months because we already we worked yesterday. Leo tumeamkia job tukikuja hapa. 4 months. Mamwe ma mateta mao nĩ kwaga kũrĩhwo mĩcara, kwaga kwambatĩrio ngathĩ cia kĩwĩra ona thengia wa gũkorwo magĩtungata kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, o ũndũ ũmwe na kwaga motungata ma ũrigiti rungu rwa mũbango wa SHA, makiuga matirĩ na mbeca cia marĩhi. Naguo ũhoro wa kwambatĩrio ngathĩ ũcio naguo nĩ ũndũ mekĩte matekũiganania, amwe makahaicio ngathĩ na arĩa angĩ magakorwo matihaicĩtio ngathĩ, amwe ũgakora ona arĩa marandĩkirwo thutha wa arĩa marutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ, amwe maigũrũ wa arĩa mandĩkirwo makĩria ya mĩaka 10 mĩthiru makoretwo ma andũ makĩhaicio ngathĩ ũndũ ũtaigananĩtie. Rĩrĩa mũcara wacererwo gwakinya tarehe date 9 okorwo SHA nĩ ndinie na ndĩremĩtĩtwo no kũgwa ĩgũaga. Mararakĩtwo nĩ kĩrĩa marauga nĩ atĩ ona thengia wa thirikari nene kũrekereria mbeca ici kũrĩ thirikari cia matũra gũtirĩ ona ndururu ĩingĩrĩte mĩhuko yao, makiuga igeria rĩa kwanĩria na gavana rĩtirĩ umithio rĩrehete. Makoretwo makiuga atĩ nĩ national government ĩtaramahe mbeca in time, No ithuĩ ũguo tũkuga tũtiũĩ ũhoro ũcio, tũĩ employer witũ nĩ Nairobi County, na kwoguo marũrũ maitũ mothe, matũkũyũ maitũ mothe tũkũmaroria tũmaroreirie county government. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩrekereirie ndũmĩrĩri ĩkiuga nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha mĩcara yao o tiga mũcara wa mweri wa kanana na wa kenda. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩrekererio nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ya kĩgĩna kaunti-inĩ ya Nairobi Charles Kerich, thutha wao kũneana mateta mao kũrĩ wabici ya gavana Johnson Sakaja. Maugĩte mũtaratara no ũrĩa wa kũrokaga haha o kĩroko gwathera o nginya rĩrĩa Sakaja arĩhingia mateta mao. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Ngio Maina riboti ĩyo. Kũngĩ nĩkuo mũnini wa president Professor Kithure Kindiki nĩ ũrĩtie anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgendi kũrũmbũiya sekta ĩno tondũ nĩyo kĩhumo kĩmwe kĩa ũtonga wa bũrũri. Akĩaria arĩ monanio-inĩ ma Magical Expo Trade Kenya gũkũ Nairobi, ekĩrĩire na kuga atĩ andũ mahĩmbĩrie ũgendi na njĩra nene nĩguo gũkũria ũtonga wa bũrũri. Augĩte mwaka mũhĩtũku kwa mũhiano bũrũri wa Kenya ũracereirwo nĩ agendi makĩria ya milioni 2.4, na mwaka oro ũcio rũhonge rwa ũgendi rũnganirie makĩria ma ciringi bilioni 452 iria ciaturire makĩria ya mĩeke ya mawĩra milioni 1.7. World Travel and Tourism Council has revealed that Kenya's tourism sector is set to contribute a record 1.2 trillion Kenya shillings, an equivalent of 9.3 billion US dollars, to the economy in 2025, equivalent to more than 7% of our national gross domestic product. Our commitment to enabling tourism to prosper is underscored by the government's transformative strides in improving our infrastructure. The upcoming Nairobi Nakuru Mau Summit Highway, for instance, will dramatically ease travel from here, Nairobi, into Western Kenya. It will also provide seamless access to iconic sites. Arĩmi a irio cia kĩmerera kuma gĩcigo-inĩ gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahingũrĩte thoko ya mwanya ĩrĩa ĩrendagia indo cia kĩmerera tu kuma mĩgũnda-inĩ yao. Arĩmi aya maugĩte thoko ĩno nĩ ĩkũmateithia kwendia magetha mao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo magunĩke. Moses Gige ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Na hau kabere irio iria cirĩmagwo na njĩra ya kĩmerera ciratukanagio na iria cirĩmĩtwo na ndawa thĩinĩ wa thoko, no rĩu arĩmi a Gĩthũngũri nĩ mahingũrĩte thoko ya mwanya ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩkĩendia indo cia kĩmerera cirĩ wika taũni-inĩ ya Gĩthũngũri. Kĩrĩa kĩrakoretwo kĩna thĩna nĩ mwenderie, tondũ watwara thoko no korwo nĩ ũrĩmĩte na ũrĩmĩte organically, rĩu ciatukana ndũnyũ kana thoko itingĩkĩmenyeka nũ ũrĩmĩte na nũ ũtarĩmĩte, na ndũngĩmenya bata wa irio icio. No rĩu gũkorwo twĩ handũ mwanya atĩ indo icio rĩrĩa ũrarĩa ũramenya indo icio ũgũrĩte handũ hatahũthĩrĩtwo chemical, rĩu nĩ tũgũkena mũno na tũcokie ngatho nĩ tondũ wa kũhingũrĩrwo handũ haha. Nĩ tũrarĩ na thĩna mũno wa mĩenderie ya ta ya vegetables. Nĩ tũrarĩma, tũrĩ arĩmi mũno, no tũtironaga thoko. Arĩmi aya magwatanĩire na ikundi iria cinyitaga mbaru na gũthomithia arĩmi ũrĩmi wa kĩmerera rungu rwa Pelam Kenya. George Foro akiuga ona ahũthĩri a irio cia kĩmerera rĩu nĩ mekũhũthĩrwo nĩ mũrigo wa kũmathaga irio ici thoko-inĩ, amu rĩu cirĩendagio handũ-inĩ hamwe. Makinya kahinda ga kwenda thoko, thoko ĩrĩa ĩ available nĩ thoko ya kawaida. Na thoko ĩyo ĩtukanĩtie indo cia organic na iria itarĩ cia organic. Koguo tũkona atĩrĩrĩ, mũrĩmi na mũrĩi irio icio ndarakorwo agĩbaidika. Nĩ wega kũmũseparatĩra organic na iria itarĩ organic, na nĩkĩo thoko ĩno ĩhingũrĩtwo haha. Akenya makĩũrio kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa irio cia kĩmerera nĩgetha kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ na ona kũnyitĩrĩra arĩmi. Cancer ĩyo ĩrarehwo nĩ chemical ĩyo nĩ kũnyiha, na toguo mwario mwaiga nĩ tũkũnyihia mathĩna marĩa maratũma andũ meke harambĩ magĩcaria kĩndũ gĩa kũmateithia. Na koguo nĩ tũra encourage arĩmi aingĩ o ũrĩa kwahoteka makorwo makĩrĩa irio citarĩ na ndawa, tondũ ũguo mararĩa irio cina ndawa noguo mĩrimũ ĩraingĩha. Andũ a Gĩthũngũri. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV kaunti-inĩ ya Kiambu, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thengi mũno Moses nĩ riboti ĩyo. Nĩ gũtumũkĩte wagagu na gĩthagathago mũgũnda-inĩ wa mũingĩ wa Kikonyokie mwena wa Kĩbiko, Kajiado ya ithũĩro, thutha wa mũingĩ gũtharĩkĩrwo, amwe magĩtigwo makĩhonia nguraro na ngari ĩmwe gũcinwo. Wacuka wa Kĩarie nĩ egũcerete mwena ũcio na gũtũharĩria riboti ĩno. Matigari maya ma ngari mũciĩ-inĩ ũyũ mwena wa Kĩbiko, Kajiado ya ithũĩro, nĩ kĩmwe gĩa kĩonereria kĩa ngahĩha iria iratumũkĩte hwaĩ wa ira, ikundi cia nyanake igĩtharĩkĩra mũingĩ na kũmatiga na nguraro na macũngĩrĩra kũmundia ngari ĩno mwaki. Kuna gari ilikuwa imechomwa na kuna watu wengine ambao walikuwa wameenda kujaribu kuchoma mzee mwingine na gari yake, lakini watu wa area wakatorosha. Maya mothe magĩakĩrĩrio nĩ ngucanio cia mũgũnda wa ĩka 2800 wa mũingĩ wa Kĩkonyokie, na ũmũthĩ aikari aya marĩ na matũkũya kuma mĩahũ yothe yerĩ mekwĩyumĩrĩtie na matimũ, thimbo na mabanga, na amwe ao magĩtetia ungumania harĩ mĩheanĩre ya taitũ mũgũnda-inĩ ũyũ. Tumekuja hapa kunyakua hili shamba mchana kama tunaangalia. Kama tunaona. Tunaomba serikali kupitia idara ya polisi, tafadhali, tafadhali, tafadhali. Sisi ni watu ambao tunapenda amani, tunapenda sheria na tutafuata sheria. Kesi ambayo iko mahakamani kuhusiana na hili shamba, sisi tunangoja uamuzi wa koti. Kwamba serikali ya Kenya kupitia Ministry of Land kwa yale makosa ambayo yamefanya kuanza kusubdit shamba hili bila kujulisha wenyewe, tunaomba serikali, hiyo ni makosa na hiyo title imetolewa kinyume ya sheria kama ni title. Kwa hivyo kama wenyeji wa area hii, kwa hivyo kwa sababu tuna watu 2351 katika area hii, sisi ndio wenyeji wa area hii na tumeishi zaidi ya miaka 30. Nĩ kumana na ũguo rĩu maobitha a ũgitĩri mekinyĩtie na kũhoreria mĩahũ ĩno yerĩ, makiuga wa bata nĩ gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ. Tusichukue sheria mkononi. Kenya ni nchi ambayo inaongozwa na sheria na tuko na constitution. Hakuna mtu atakuja kunyang'anya shamba yako ukiwa na haki ya shamba yako, lakini tupate utaratibu ule umewekwa na sheria. Mimi nitawaomba na nitawasihi uweke usalama mbele. Usalama ndio unafanya uone kesho. Ni kweli si kweli? Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda gĩkoretwo kĩrĩ na ngucanio ya mĩahũ ĩrĩ kwa ihinda iraya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Ĩngĩ Wacuka nĩ riboti ĩyo, nĩyo riboti ĩrĩa tũkamba tũikĩrie nayo, ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Wona twacokereria tũracokaria na riboti makĩria. Kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabaci. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shwa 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230, and 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Harambee! Shamba! Harambee! Taito! Andũ aitũ nĩ mũgwĩtĩkĩra kũgũra mĩgũnda ũmũthĩ kana mũgũtere kagĩa goro? Gũkũ gwĩtagwo Juja Farm na kwĩna mĩgũnda ĩna tĩri mũnoru mũno. Barabara nayo nĩ rami kuma Juja nginya harĩa center. Fahari Homes makũreheire mburoti cina title deeds na thogora wa 499. Ĩni ũguo nĩguo kũrĩ. No tũkũrehe gũkũ Juja Farm mũthenya o wothe ũrĩa ũngĩenda na tũgũcokeria kĩũria o gĩothe gĩkorwo nakĩo. Site visit nĩ free of charge. Tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Harambee! Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku, ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti, ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Ĩtwacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ ũkinyanĩria wa igeranio cia mũthia wa mwaka thukuru-inĩ imwe ũng'etheirwo nĩ ũgwati wa gũtharara kumana na ũgwati wa gũcerithĩrio kwa kana kũrekererio kwa mbeca cia gĩthomo. No na thengia makaya marĩa marauma mathukuru-inĩ matiganĩte, thirikari nayo kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo ĩhandĩte na kuga no nginya ũthũrimi wa mũigana wa arutwo mathukuru-inĩ ũrĩke nĩguo ĩcoke ĩtũme mbeca. Wangũi wa Mwangi nĩ aratarĩria. Makĩria ma mweri ũmwe kuma arutwo mahingũra gĩthomo gĩa tamu ya gatatũ, no kũraiguĩka makaya kuma thukuru imwe iria itamũkĩrĩte ona ndururu harĩ mbeca iria mabatiĩ kũheo nĩ thirikari, thĩna ũrĩa wehereirie thukuru-inĩ cia secondary cia kũinũkwo. Cukuru nyingĩ itirĩ iranyita mbeca cia capitation, thengia wao gũkorwo nĩ matũmĩte details iria ciothe kana document iria ciothe makoretwo magĩtio. Ta rĩu oko nĩ cukuru ta ici nini iria itakoretwo irirayaga purely na mbeca cia capitation, cukuru ta cia day school. Cukuru icio nĩ ikoretwo ciĩna mathĩna maingĩ mũno. Arutani anene nĩo makoretwo matitikĩte mũrigo wa gũtwarithia mathukuru matarĩ na mbeca, ũndũ ũrĩa ũmekĩrĩte hatĩka-inĩ ya mathirĩ matoĩ rĩrĩa makahota kũrĩha. Ministry ya Education ĩharakishe gũkorwo ĩkĩrekereria mbeca ici tondũ maga gũkorwo marekereirie kiumia gĩkĩ cukuru nyingĩ itigĩkorwo igĩthiĩ na mbere, na koguo tondũ gwagĩtigara o wiki 3 kũhingwo cukuru matingĩhota gũkinyithanĩria mũico wa tamu ĩno, na ta ithuĩ tũkĩama gĩa KUPPET tukauga rĩu cukuru icio itigũkorwo na otherwise no mahinge any time tondũ rĩu maũndũ mothe matirĩ makwamĩte, supplier gũtirĩ ũngĩtĩkĩra gũkorwo agĩsupply cukuru icio. Gũkorwo igeranio cia bũrũri ibatiĩ kwambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ nĩ ũndũ wa arutani anene marauga waya gũtharara amwe na matihotete kũgũra indo iria irabatarania cia kũhũthĩka igeranio-inĩ ici. Kahinda ta gaka ũguo nĩko makoragwo makĩonda indo icio cia igeranio, na koguo mbeca gũtarĩ matingĩkorwo makĩharĩrĩria wega. Ningĩ nĩ ĩra affect nginya ciana iria ireka kĩgeranio kĩa form 4, tondũ kahinda ta gaka nĩrĩo cikoragwo ikĩrequire material nyingĩ mũno, na koguo ciana icio nĩ igũtuĩka affected mũno harĩ macukuru marĩa matarĩ marakinya kũheo mbeca, na nĩ maingĩ. Gatagatĩ ka makaya maya marauma mathukuru-inĩ, minista wa gĩthomo anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ thukuru ũngĩtũmĩrwo mbeca mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio ya gũthũrima mũigana wa arutwo harĩ o thukuru ĩtakinyanĩire. We decided as a ministry in this third term to only release resources to schools where we have verified the number of students that have been enrolled. That exercise is ongoing. We have done 75% of it. We have about 25% to go. Tamu yambĩrĩirie ciumia ta 6 thiru, na koguo kana ciumia 6 ũguo thiru, na koguo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mabangĩte maũndũ macio tene, tũkamoria mabangage mbere ya tamu yambĩrĩirie. Ũhoro wa gũcerithĩrio kwa mbeca cia gĩthomo ũkoretwo ũhana rwĩmbo rwa o hĩndĩ tũnua-inĩ twa arutani anene, makiuga thengia wa gũcerithĩrio kwa mbeca ici rĩrĩa cioka ciũkaga irĩ nini kũrĩ ũrĩa oro mũrutwo agaĩirwo kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengiũ Wangui nĩ riboti ĩyo. Tũgũtware kaunti-inĩ ya Kiambu gũkũ kwĩna ngucanio gatagatĩ ka atongoria matiganĩte igũrũ rĩgiĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Ndũgamano gatagatĩ ka ũtongoria wa Kiambu igũrũ rĩgiĩ kũhotoma kwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria thutha wa gĩcunjĩ kĩa ambunge kwendekithia thirikari nene ĩiyũkie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, amu maugĩte thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩremetwo nĩruo. Maya mokĩte rĩrĩ nayo thirikari yugĩte motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ magacĩrĩte na nĩ hĩndĩ magacĩrĩte ona makĩria. Macio Andio wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Kũrũmĩrĩra riboti cia magigi na kũmakania iria ikoretwo ikĩumĩria rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩcunjĩ kĩa ambunge kaunti-inĩ ĩno nĩ kĩumĩrĩtie na gũkũmithia wathani wa kaunti ĩno rungu rwa gavana Kimani wa Matangi, makĩũria thirikari nene kũiyũkia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu amu nĩ ĩremetwo nĩ gwĩka ũguo. Kahinda karaihu nĩ tũkoretwo tũkirĩte tũtikerwo nĩ siasa kana nĩ maũndũ ta macio, no ũmũthĩ tauga nĩ tũkumĩra nĩ ũndũ wa ikuũ nyingĩ iria ironeka thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ ma Kiambu. Hospitali za Kiambu County zimeisha na zimekufa. Akiwa ziko ICU ni gonjwa kabisa. Ukiona hata mkitembea siku ya leo kule Kiambu County, mtaona ya kwamba hakuna madawa, kujaoshwa, hakuna patients, kwa sababu patients wa Kiambu wamejua ya kwamba hakuna madaktari. It has taken 127 days tangu madaktari waende on strike. Mayũrĩtwo nĩ marakara ambunge aya maugĩte rĩu matigũkira rĩngĩ amu kwa mwari gũkĩũra kwa mũkiri kworire tene. Wathiĩ thibitarĩ icio cio nyene gũtirĩ na ũrigitani ũrathiĩ na mbere, na nĩ twende kuga angĩkorwo nĩ ma, tondũ information yothe ĩkoretwo kuo tũtirĩ tũraria as members of parliament, tondũ nĩ tũkoretwo na mĩcemanio tũkĩgeria kũmũ-push that ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka, especially ũhoro wa mĩgomo, ndagĩtarĩ magomete makĩria ma thikũ 90, na nĩ ũgwati mũnene mũno harĩ andũ aitũ na nĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Kũratuĩka mũndũ wa Gatundu North aumaga Gatundu North constituency agathiĩ Kĩnjabi gũthondekwo, angĩ mathiĩ Thĩka magakora gũtirĩ ndawa, angĩ magakora Gatundu South gũtirĩ ndawa, gũtirĩ ndagĩtarĩ. Thibitarĩ cia private rĩu nĩcio itigĩirwo mawĩra, tondũ mũndũ no athiĩ thibitarĩ na gũtirĩ na ndawa egũtũmwo chemist. Ũguo nĩ biacara cia pharmacies irathondekwo nĩ county government ya Kiambu. Makĩerekeria mĩguĩ kũrĩ gavana Kimani wa Matangi mamenereirie wathani wake makiuga ararongoreria maũndũ matarĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ ithenya-inĩ rĩa kũhonokia mĩoyo ya ciana, atumia na athuri arĩa marakuĩra thibitarĩ-inĩ makĩaga motungati. Na the governor has been adamant, akoretwo ang'athĩtie, ndarenda gũthikĩrĩria, ndarenda ona mĩcemanio yake ũngĩthikĩrĩria ĩrĩa yothe akoretwo agĩka publicly akĩaria atĩ ndangĩrĩha mũndũ ũtarĩ wĩra, but agreement iria marĩ nacio na aruti acio a wĩra nĩ aregete kuona is part of the bargain. So we are telling him it's no longer business as usual, aige maũndũ ma PR kando, twambe tũgitĩre ũgima wa mwĩrĩ na andũ arĩa marakua thĩinĩ wa kaunti citũ cia thibitarĩ citũ cia kaunti. Tũgatumĩre nĩguo tũrie thirikari nene Tũnyitanĩire nayo. Angĩkorwo county government ya Kiambu nĩremetwo wĩra wayo wa thibitarĩ, Ministry of Health ĩ take over thibitarĩ icio tũ manage nĩguo tũhote kũgitĩra andũ aitũ a Kiambu. Ibinda-inĩ o rĩu thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩreganĩte na ndeto ĩno ĩkiuga ici nĩ ndeto cia mabeni na maigĩrĩra na atĩ ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu nĩ bĩndĩ ũgacĩrĩte ona makĩria. I want to confirm that all services are going on in all our hospitals. Today we have come here to Kiambu Level 5 Hospital to confirm and show that Kiambu Level 5 Hospital is operating normally. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ Kiambu Patrick Nyaga bĩndĩ ya icera thibitarĩ-inĩ ya Kiambu Level 5 augĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa kaunti kũbe mũingĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. And I can tell you authoritatively, for every 1,000 babies we take care of here, less than 10 is what we lose. Na kuona rĩrĩa ndegwa igĩrĩ ciarũa nyeki nĩ ĩkoragwo ũgwati-inĩ mũingĩ wa Kiambu ũkũthiĩ na mbere na kũbinyĩrĩrĩka nĩ ngucanio cia ũtongoria ũma wa ũgacĩru kana ũbotomu wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ũkĩthiĩ na mbere na kũingĩrwo nĩ nduma. Thutha wa mũgomo wa makĩria ma mĩeri 3 wa arigitani kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu atongoria kaunti-inĩ ĩno nĩ meumĩrĩtie na kuga ciigana nĩ ciigana makĩũria thirikari nene kwĩyũkia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno nĩamu nĩĩremetwo nĩ gũtungatĩra aikari ma Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ cikaro-inĩ cia mbunge kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Thengio Mercy nĩ riboti ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa tũkwamba tũikĩrie nayo ndũgathenge nĩ tũracokereria. Kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ ũingĩre thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya star 811 star 447 hash na ndũkariganĩrwo Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. God bless you. Ũrĩ mwega njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000 kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000 ona kuo Nyahururu gwa Kong'u nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now the question and how it spills over to the economy is, we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Mũrĩega, marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Wanjirũ wa Ndung'u na nyumĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ, na nĩ twatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩ tweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake, handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩ tuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care, magĩtwenderia haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wũira onawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni ĩmwe ma ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjeste maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Hĩndĩ ĩrĩa mũborithi ũrĩa ũngĩ ũkĩte gũkũria ciũria rĩ, niĩ thutha ũcio ndionaga ka wĩ sawa. Kaĩ akwĩrire atĩa? Na mũthuri waku Gavana Steve Njomori aretha rĩa nĩ ũndũ wake? He, aretha nĩa tondũ bamĩrĩ yake ndĩtũrekaga nĩ gũtinda ĩgĩtũria kũrĩa Lea angĩkorwo. Na mami ako wapi? Sijui. Pole, mami atapatikana. Sawa. Twacokereria na riboti ĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa. Thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩrutithia watho wa kũrĩhaga arĩmi a kahũa na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kana nĩguo DSS nginya tarĩki 6 mweri twerekeire rĩrĩa cira ũrĩa arĩmi mahandĩte igoti-inĩ ũgathikĩrĩrio na gũtuithanio. Ũhoro nĩ kũringana na mũcirithania Edward Mũrĩithi thutha wake gũthikĩrĩria mĩena yothe thĩinĩ wa cira ũyũ. Ĩndĩ arĩmi nao mathiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ matiakuruhanirio na mawoni mao mationganirio hĩndĩ ya mũbango ũcio ũrĩa maugĩte ũrongoreirie kũnina thothaitĩ cia kahũa. Boni Ithuku nĩ aratarĩria. Arĩmi a kahũa kuma ituri-inĩ ciothe cia gũkũ bũrũri-inĩ magwĩkinyĩte igoti-inĩ inene rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mbere ya mũcirithania Edward Mũrĩithi na nĩguo gũthikĩrĩria cira ũrĩa mahandĩte wa kũregana na marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe ma kahũa kao. Mĩena-inĩ yothe ĩkĩheana mendekithia ma wakiri wa arĩmi Mage wa Mage augĩte atĩ thĩna mũnene wa mũbango wa DSS nĩ gũkorwo atĩ arĩmi matiakuruhanirio harĩ ũngania wa mawoni, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ wa gatiba. Mage augĩte atĩ ona mũbango ũyũ no gũkorwo ũkĩhinyĩrĩria kambuni cia wendia wa kahũa kuona atĩ mbeca ciao irĩnyihagio kuma gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 1 harĩ igana. According to the evidence of public participation, and the court will note that the petitioners were never heard. No mwena-inĩ wa thirikari kũgerera Capital Market Authority, rũhonge rwa wendia wa kahũa rwa Nairobi Coffee Exchange, hamwe na mbunge ya Senate na mbunge ya bũrũri makinyĩrĩirie atĩ mĩhang'o ya ũngania wa mawoni nĩ yatabanirio, makiuga atĩ mũbango ũkĩte kũguna arĩmi. Na thutha wa gũthikĩrĩria cira wothe, mũcirithania Mũrĩithi aheana mwerekera wa gũgathikĩrĩria itua rĩrĩ tarĩki 3 mweri-inĩ ũkĩte wa 11. I think the wisdom of the court is that the status quo shall be maintained by extension of the interim order pending judgment on the 6th of November. Thank you very much. Arĩmi makinyĩrĩirie atĩ wona thirikari yathiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria mũbango ũyũ kũrĩ arĩmi, nĩ megũkorwo magĩthondeka mũnanda wao wa kwendagia kahũa meyethere thoko yao matekwĩhoka thirikari. Koguo tukauga igoti magoti mangĩ tũtikũrĩha, na bengi icio cireta DSS na icio ingĩ rĩ, tũraciĩra atĩrĩrĩ, please respect the farmer. Okorwo matigũtũhe gĩtĩo rĩ, ihinda nĩ ikinyu tuge tumanwo. Ithuĩ tũrĩ arĩmi tũroiga atĩrĩrĩ, twĩtĩkĩrio tũrute biathara itũ ũrĩa tũrutaga. Nĩ ũndũ kĩ? Gũtirĩ mũndũ tũrĩ tũraigua araingĩrĩra marigũ, gũtirĩ mũndũ tũrĩ tũraigua araingĩrĩra nyanya, gũtirĩ mũndũ ũraingĩrĩra ngamĩra, gũtirĩ mũndũ ũraingĩrĩra thamaki, nĩkĩ o kabũa? Ũguo tuĩ tũrĩ arĩmi, gũtirĩ public participation yekirwe, na matige kũbeana document cia 2010 na 2018 atĩ nĩ public participation yekirwe, na nĩyo bara nyatũmane. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thank you Boni nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo, ayuthi arĩa manyitirwo mwena wa Thĩka na Matu magĩkuruhanio na ũthũkangia wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ thirikari no kũmaherithia ĩramaherithia gũtarĩ na gĩtũmi. Authi aya mekũrokete igoti-inĩ nĩguo merwo mũthenya ũrĩa magacirithio, ĩndĩ naguo mwena wa thitango wauga nĩ ũrenda gũcenjia thitango na ũguo maheo mũthenya ũngĩ. O kũu magoti-inĩ, Edward Kamau Gĩtuko ũrĩa ũranyitĩtwo na mahĩtia ma kwendia maabithaa a tene a mbirarũ makarũe kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia nake nĩ akinyĩtio igoti-inĩ. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Gĩkundi kĩa makĩria ya ayuthi 20 arĩa manyitirwo taũni-inĩ ya Thĩka na mwena wa Matu magĩkuruhanio na ũthũkangia mĩrũrũngano-inĩ ya mweri wa gatandatũ ya kũririkana ayuthi arĩa moragirwo mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũthiru makinyĩte igoti-inĩ rĩa Ũtoi mwena wa Kahawa kũmenya rĩrĩa cira wao ũkambĩrĩria. Ĩndĩ ayuthi aya moimĩte igoti-inĩ marĩ arakaru thutha wa mwena wa thitango kuga nĩ ũrenda kũmacenjeria thitango o rĩngĩ. Rĩu ithuĩ twarigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo andũ aya mathitangĩirwo ũndũ wĩtagwo terrorism rĩ, nĩkĩ kĩngĩ ũrenda kũmathitangĩra? Kana ũrenda kũmathitanga na gĩkuũ, kana ũrenda nĩ thitango ĩrĩkũ ĩyo nene ĩkĩrĩte terrorism? Hau nĩho tũrĩ. Tũkĩte rĩu nĩ mĩeri 2 3 ĩrathiĩ gũthira, rĩu nyingĩ maratwĩra mena thitango ingĩ njerũ marenda gũtũthitanga nacio. Rĩu niĩ no njũrie thirikari ĩtige gũteca yuthi, tondũ yagĩteca yuthi rĩ, rũciũ nĩ kona Gĩkũyũ ugaga rũru rũtarĩ njaũ ti rũru. Wakiri John Maina Ndegwa ũrĩa ũrarũgamĩrĩra ayuthi aya gũtarĩ marĩhi oigĩte nĩ marathĩnĩka mũno na thirikari nĩ kũherithia ĩramaherithia na kũmaharaganĩria mĩtũrĩre. Angĩ maikoraga gũkũ Kariũbangi na angĩ Thĩka, na maraire magĩũka ũtukũ tondũ na angĩ magũkaga na ngari ici cia kĩrĩa cia mikato, angĩ magĩũkaga buti, angĩ ona nĩ tigiti marahoya. Rĩu angĩkorwo nĩ cira ũyũ ũgũthiĩ tuge already nĩ ũninĩte mĩeri 3 ĩna rĩ, na nĩ cira toĩ kana nĩ ũgũthiĩ mwaka rĩ, andũ aya aitũ tũrenda kũmanina kana nĩkĩ tũrenda? Ayuthi aya moigĩte matiakuruhanire mĩrũrũngano-inĩ kana ũthũkangia o wothe, na ũguo no mahĩtia marethererwo nĩguo thirikari ĩhumbĩre imaramari iria ciaingĩrĩire mĩrũrũngano na gũthũkangia. Ta niĩ mwenyewe nĩ ndanyitirwo nĩ tondũ na hatiarĩ kĩndũ, tondũ niĩ ndĩrenda kũrũgama MCA Thika Township. Rĩu nĩkĩo gĩtũmi ndanyitirwo na gũbuatwo nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ. Koguo thirikari tũrahoya matũnyitĩrĩre mũno makĩria, matige gũtũma rũciũ rwitũ rũre, tondũ rũru rũngĩaga njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Hĩndĩ o ĩyo ũmatho wa ayuthi aya nĩ wathirire mĩeri 3 kuma rĩrĩa manyitirwo, makiuga no kũhinyĩrĩrĩka marahinyĩrĩrĩka kuona indo iria cianyitirwo irĩ o moko-inĩ ma borithi na cira wao no kwĩgucia ũregucia. Angĩ marauga nduthi ciao nĩ cioirwo, nduthi ingĩ nĩ ciathire. Andũ aya matũraga mabuatagwo nĩ andũ arĩa mamakombithirie. Andũ aya niho family ciao citegamagĩra biacara nĩ ũndũ wa kĩrĩa marona o mũthenya. Rĩu woete nduthi rĩ, na gĩa kũmakania to nduthi njina tuktuk. Tuktuk woete rĩ, tuktuk ĩyo nĩ ũkarehe igoti-inĩ atĩ ĩtuĩke exhibit. Hĩndĩ o ĩyo igoti-inĩ rĩu rĩa Kahũa, Edward Kamau Gĩtukũ ũrĩa ũranyitirwo kiumia gĩkĩ agĩkuruhanio na mahĩtia ma kwendia maabitha a tene ya mbirarũ makarũĩrĩre bũrũri wa Russia mbara-inĩ ya Ukraine nĩ akinyĩtio igoti-inĩ kũrĩa igoti rĩgatua kiumia gĩũkĩte kana nĩ akarekererio na mbĩrũ kana aca. We have told the court the people who were there were job seekers, ex-KDF soldiers, above the ages of 26 to 43. These are people who have served in the Kenyan Defense Forces and they have exited with honor. They have left cleared by the Kenyan judiciary. They are jobless. They are going to look for a job. They cannot be trafficked. Mawakiri ake moigĩte Kamau gũtirĩ ihĩtia ekĩte na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ mbara cia kĩwĩra gatagatĩ wa kambuni itiganĩte iria iratwara andũ gũcaria mawĩra mabũrũri-inĩ mangĩ. Anake arĩa marekũĩrwo mahĩtia ma ũtoi moigĩte gũtirĩ hĩndĩ megũtiga kũruta thirikari mahĩtia, makiuga nĩ rũciũ rwao mararũĩra. Anake na airĩtu aya morĩtie thirikari ĩtige kũmaherithia na ĩteanĩrie cira ũrĩa ĩmahandĩire, makiuga mĩeri 3 kuma rĩrĩa maikirio ngono mĩtũrĩre yao nĩ ĩrũgamĩte na mahĩtia marĩa marakuruhanio namo gũtabania hĩndĩ ya mĩrũrũngano gũtirĩ ona ũmwe wao wanyitire itemi. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ igoti-inĩ rĩa Kahũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tũgũtware kũrĩa iharo-inĩ tũkĩrĩkĩrĩria meharĩria ma mahenya ma Stanchart ikereka rĩa mwaka ũyũ nĩ manjĩrĩirie kũnyita thing'a. Rĩu anyiti itemi makiuga gũtirĩ ũndũ ũgũthũka. Mahenya maya magatabanio tarĩki 46 mweri ũyũ na harĩria maugĩte muoroto wa mwaka ũyũ nĩ kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki ikĩro-inĩ itiganĩte. Rĩrĩ rĩgakorwo rĩrĩ ikereka rĩa 22 rĩa mahenya maya, Akenya magĩthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Hau nĩho tũgũkinya mũthia mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ mangĩ nĩwona ciahanda thaa 3 marĩ mohoro mataũkĩrwo. Stanley Kenyanjui nĩwe tuma nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tũcemanie thaa 3.